Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wi mwagiriru Ngai, wi muthingu na wi mutheru. Ni umenyagirira, ni utiragirira na ni uturagia. We niwe Ngai uria twiririirie. Ngai umenyagirira, Ngai utiragirira na Ngai uturagia. Ni uturitie meciria maitu na thayo, ni uturitie ngoro ici citu na gikeno no gacitirĩrĩra. Ni utumenyereire Ngai. Ndacokia ngatho ni tondu wa ugitiri waku. Ndacokia ngatho ni gututigithukania na ikuũ cia Saitani. Ndacokia ngatho Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu andu aingi manarota tugikua na tugithira na tugithinikana, no ni utugitirite, ni utumenyereire. Jehova, twanarirwo mitego ugatategurira. Jehova, Ngai kigongona kia matwanenjerwo marima ugatuthikira. Ngai wakwa, mwathani wakwa, twanarirwo nyambo ugatwehereria cio. Ndina undu wa gukwira ni wega Ngai. Ni thengio ni tondu wa ugitiri waku. Nduhana ugitiri wa muhuro wa riũa mwathani. Bodyguard cia thi ni cionekaga no cia matu-ini itionekaga. No bara ya matu-ini na ugitiri wa matu-ini gutiri ungi ukirite taguo. Ni thengio Jesu kigongona githeru. Utumaga tuhitukane na thu iria itwetereire bara-ini ikaga gutumenya na ikaga gututaukwo. Ugatuma tuhitukane nacio ugatuhitha na ugatugarura. Ti theru we wi Ngai. Wanacenjia mithire itu na mikire itu ya maundu ugitugitira kuri uru wothe wi njira-ini. Ngai ti theru twanoherio magomano-ini ma njira ugatugereria njira ingi. Ritwa riaku rirotugira. Twanabanga thabari cia kumagara ugatwira tuikare nyumba. Thu igatinda bara itwetereire tondu ndaimono itimenyaga riria waria na ititaukagwo ni mugambo waku. Jesu kigongona githeru ni ndakwinyihiria muno. Ni thengio Ngai. Thu ciana thagathaga uria tuguturwo ni ngoro, Jehova ugatutumira araika gutukenia na guthagathaga meciria maitu. Ugu ithenya-ini ria guturwo tugakena muno, tugacanjamuka muno, ona tukagia na rwimbo rweru. Thu cianagerio ria iguturia ngoro citu na meciria maitu, no we Ngai wanatuthaitira na wanaturuirira. Ritwa riaku rirotugira. Ngai, tondu ni uri tha na ni uri hinya na ni uri uhoti, wi Ngai mwagiriru maundu-ini mothe. Wi Ngai mwagiriru mikire-ini ya maundu. Ni ndagutia muno. Ngai, twana kuhoya ugi ndaimono ikenda tugie na urimu, no ugi waku ugatongoria, umenyo waku ugatongoria. Ngai, ritwa riaku rikagocwo na rikanenehio muno, na hinya waku ukonekana iguru ria miturire na miikarire itu. Uguo wi Ngai. Jehova, wira uyu nducindanagwo naguo, wira uyu ndutengeranagio naguo, no kuri aria me kihitahitano-ini. Nie ndiri thiini wa kihitahitano-ini ona kiriku. Ndiri mundu ndiracindana nake utungata. Tutiri mundu turathimana nake ratiri. No we Ngai wa iguru tondu ni uwi hitho na ni uthuthuragia ngoro cia andu aku. Ni thengio ni kuhe ngoro njari ya ku accommodate maundu mothe. Ritwa riaku rirotugira. Wananduirira na ukaguuriria maundu me thiini muno. Jehova, ono kamakaga ukarigwo kana ona aya no meke o.
ati kanona aya no magere njira ĩno nĩ thengiũ Ngai. Twanonekana ta tutareciria na tutari hakiri, no ugakoragwo ni utuhete ugi wa ukiririria na ugi wa umenyo mũrĩithi mwega. Twanorotwo na tugataranirio na andũ arĩa aganu na tugathĩrĩrio tuthire, no Ngai wanatuhonokia, wanatuhe ihinda rĩngĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twanathĩrĩrio mĩguĩ ya gũtũnina, moko mananyitanwo nĩgetha tũharaganio tũthire, nĩ arĩa mĩtuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. Diviners ciana tũngana, ona hoi Ngai arĩa matohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ manatũngana nĩgetha manyitane moko tũharaganio tũthire. No wanahanda wega, wanandũĩrĩra, wanandongoria. Ũguo wĩ Ngai. Ti kwagĩrĩra gwakwa tondũ nĩ ndĩ mawathe maingĩ, ti kũgacĩra gwakwa tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma ndingĩgacĩra ndĩ mũhuro wa riũa, na ndingĩiganĩra itatoranĩtie, no thatu ũnjiguagĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ithatu ũiguagĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Jehova ũkamarũĩrĩra na ũkamahotanĩra. Ti nĩ tondũ nĩ athingu, ti nĩ tondũ nĩ atheru, nĩ tondũ nĩ wĩra wa moko maku. Nĩ ũmenyagĩrĩra wĩra wa moko maku Ngai. Jehova Ngai kĩgongona kĩama, ngakwĩnyihĩria mũno, ngakwambararia mũno, nĩ tondũ woguo ũmenyagĩrĩra na ũmenyagĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ. Ti therũ we wĩ Ngai. Twanahũrwo na roho wa ũgũta nĩgetha tũremwo nĩ kwarahũka tũhote kũingĩra mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Twanahũrwo na roho wa mĩhang'o nĩgetha tũremwo nĩ kũingĩra nginya mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Jehova nĩ thengiũ nĩ tondũ wanatwaũra mĩhang'o ĩno na ũgatũkindĩria kiugo-inĩ gĩaku. Wanatũikĩria gĩthagathago, Ngai kĩgongona kĩama twanaikĩrio gĩthagathago nĩgetha twage gũkindĩria nyũmba-inĩ yaku. Jehova Ngai wanatũhe thayũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ngai wakwa, mwathani wakwa, wĩ Ngai ũrũĩte mbara citũ nene mũno, mbara citũ nditũ mũno, wĩ Ngai ũndũĩrĩire mbara ya ũhotani mũnene mũno. Ũguo ndĩ na ũndũ wa gũkwĩra nĩ wega, ndĩ na ũndũ wa gũtũma ngũgoce Ngai wa igũrũ na ngwambararie. Nĩ kũrĩ meriragĩria ndĩ rungu rwa tĩri, no Ngai ũkanjiga igũrũ rĩa kĩgongona ngonekana rĩngĩ na rĩngĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai kĩgongona kĩama ndanaikarĩrwo thĩ mũthenya barigici, ndanacirĩrĩrwo ũtukũ, nowe Ngai nĩ thengiũ tondũ na ndĩkũraihu wanatũma matũ makwa maigue, wanatũma matũ maku makanjiguĩra, wanatũma maitho maku makanyonera, tondũ we ndũrĩ handũ ũtakoragwo. Ngagũtĩĩa Ngai na ngagũkumia nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ thengiũ Ngai. We wanakorwo mĩcemanio-inĩ yothe ndanaikarĩrwo thĩ, we wanakorwo mĩcemanio-inĩ yothe andũ aya manaikarĩrwo thĩ, ona ikaria thĩ matekũmenya na mategũtaũkwo, Ngai ũgakorwo wĩ mũcemanio-inĩ ũcio. Matũ maku makaigua, maitho maku makona, ũkaguũrĩria mũndũ ũrĩa wendete. Hitho iria ciothe ihithanĩtio. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa mũrĩithi mwega, wĩ ũgũthamaka na wĩ ũgũtungata kĩgongona-inĩ kĩrĩa ndĩrĩ thĩinĩ wakĩo. Wĩ ũkũrekereria hinya na ũhoti nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri ũrĩa Ngai kĩgongona kĩamũrekereirie moko-inĩ maya makwa. Ririkana ndĩ mũndũ, na wĩra ũyũ kĩũnengera nĩ woĩ mawonje na mawathe makwa, nĩ woĩ ũhũthũ wakwa, nĩ woĩ ũrimũ wakwa, ũũgĩ wakwa no wa ũĩ, nĩ ũĩ ũhoti wakwa na nĩ ũĩ ũrĩa itangĩhota. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai, ndagũthaitha wĩra ũyũ nĩwe ndehokera, niĩ ndingĩhota. Wĩra ũyũ nĩwe ndehokera ũtuĩke wa kũũruta, tondũ nĩ ũrigicĩirio nĩ thũ nyingĩ.
na andũ arĩa maritũhagia wĩra nĩ andũ a nyũmba ya mũndũ kĩũmbe, nĩguo kiugo gĩaku kiugĩte. Ũguo andũ arĩa marĩ hakuhĩ nawe nĩo makũritũhagĩria mũtũrĩre, andũ arĩa marĩ kũraihu nawe nĩo maritũhagia wĩra. Waritũhĩirio mũtũrĩre nĩ Judasi. Jehova Ngai nĩ ndagũtĩa na ndagũkumia, tondũ ndwamũthinĩkanirie nĩwe wethinĩkanirie. We wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia. Nĩ ndakwambararia tondũ mahinda marĩa Elisha enyihĩirie Elija atugirwo no tugi wa ũtungata. Mahinda marĩa Gehazi enenehirie nĩ gũthengia thengirio nyũmba-inĩ ya ũthĩnjĩri, erirĩria mbeca, nerirĩria ũtonga wa Naamani, akĩgaya mĩrimũ ona kĩgongona-inĩ, akĩgaya mathĩna ona kĩgongona-inĩ. Ngagũtĩĩa we Ngai wa Elija na we Ngai wa Elisha. We wamatigithũkanirie na Gehazi nĩ tondũ wa tamaa ya indo cia thĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. We wĩ Ngai ũteithagia, wĩ Ngai ũteithũraga, wĩ Ngai ũrathimaga, wĩ Ngai ũhonanagia, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, wĩ Ngai ũrũaga mbara cia andũ ake. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno. Ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, ndakwambararia mũno Ngai ũrĩ thayũ. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩnguonete ũtungata-inĩ ũyũ, nĩnyonete ũkĩhũthĩra na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Nĩnyonete ũkĩhe ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo, na ndingĩhitha ũndũ-inĩ ũyũ. Nĩ ndakũgoca mũno Ngai. Ũũgĩ ũyũ nĩ waku na ũmenyo ũyũ nĩ waku na ũtaũku ũyũ nĩ waku, nĩwe ndehokera guo. Ũrutithie wĩra ũkĩhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra o nginya rĩrĩa ithirĩro rĩa maũndũ rĩgũkinya. Reke njagwo ho we wonekane ho, nĩ tondũ we nĩwe mũrĩithi mwega. Ngai ndahoya kũirigĩrwo, ndahoya kũgitĩrwo, ndahoya kĩgongona gĩkĩ kũirigĩrwo na kũgitĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ wa itugĩ iria warahũrire na iria warahũrĩte na iria kwarahũra, iria inyitagĩrĩra na iria inyitagĩrĩra wĩra ũyũ. Ngagũtĩa na ngagũkumia. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa arĩa twaranagĩria nao, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma ũhũthagĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku na ndũkanareke mamenyeke, ndũkanareke mataũkĩke, tondũ matiaragia matũhũhũ, matinyitagĩrĩra kĩndũ hatarĩ, manyitagĩrĩra kĩndũ harĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we Ngai wa igũrũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa marũgamaga na wĩra ũyũ na financially. Jehova me guoko-inĩ gwaku, me guoko-inĩ gwaku. Aya wĩhokeire thahabu na fedha nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, marĩithagie no kamamenyagĩrĩra. Aya itarĩ ndaringaringa mũrango kwao makaga kũhingũrĩra, Jesũ kĩgongona gĩtheru ũrũbotĩo na ũrokumio. Aya itarĩ ndoria kĩũria makaga kũnjokeria, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai, nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, we ũtwaranaga hamwe na niĩ mũthenya na ũtukũ, we ũngitagĩra, we ũmenyagĩrĩra, we ũndigithũkanĩtie na gĩkuũ kĩrĩa kĩanathugundwo nĩ andũ, mĩguĩ ĩrĩa yanaikio nĩ andũ, wanandigithũkania nayo nĩ tondũ wa kũnyenda. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ona rĩu nĩ njũĩ ndwĩtigithĩria, tondũ ndiĩkoma mbĩrĩra-inĩ itarĩkĩtie wĩra ũrĩa Ngai ũhete. Aya matiĩkoma tũburi-inĩ matarĩkĩtie wĩra ũrĩa ũmahete. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ twaregana na gĩkuũ gĩa gũteng'erio, nĩ twaregana na gĩkuũ gĩa kũhĩkahĩkwo. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ ndagĩkanjĩra kĩgongona-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndakanja gĩkuũ gĩa gũteng'erio na gũtiramakania kiumĩte mwena ũrĩkũ. Jehova nĩ ũninanaga nĩ tondũ wa marakara maku, no tuohere mawĩhia na mawaganu maitũ, ndũkae gũtũnina na ndũkae gũtũnũha. Gĩkuũ gĩa gũteng'erio nĩ ndaimono nĩ twakĩrega na nĩ twagĩkania
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gĩkuũ gĩa gũthugundwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, Ngai nĩ ndagĩkararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndathĩrĩria andũ aya gũtũũra muoyo, ndeyathĩrĩria gũtũũra muoyo. Hinya na ũnene waku wĩgocithie we Ngai wa igũrũ. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ thengio we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Gĩkuũ gĩa gũteng'erio nĩ ndagĩkanja, gĩkuũ gĩa kũhiũhio nĩgetha gĩkinyĩrĩre andũ aku na gĩtũkinyĩrĩre ihenya rĩu Saitani wĩ narĩo rĩa andũ a Ngai makue mathire na andũ marĩaga. Nĩ ndagũkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesũ thamaka, tondũ ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. We wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia, mũthamaki wa thamaki. Eheria roho wa guoya thĩinĩ witũ wa kũguoyohio na maũndũ matiganĩte. Ũnabii wa mathara na wa maheni ũthengie thĩinĩ witũ. No ngĩũka nĩgetha ũtũguoyohie twĩ moko-inĩ maku. Jesũ kĩgongona gĩtheru, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Twanoimwo gĩtĩo ona nĩ arĩa matũkuhĩrĩirie mũno, twanagĩrwo kĩene ona nĩ arĩa moigaga nĩ matwendete mũno. No ngagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ ngumo na gĩtĩo cia thĩ woigire tũcitige o harĩ ũhonokio na harĩ ũbatithio wa Roho Mũtheru. Nĩ thengio Ngai, tondũ gũtirĩ ũndũ waku wagaga anja. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twĩ moko-inĩ maku, we mũrũi mbara mũnene na mũhotani, we ũguũragia maũndũ marĩa mothe mahithe. Nĩ ndakũinamĩrĩra mũno na nĩ ndakũgoca mũno Ngai wa igũrũ. Ndarekereria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndarekereria ũtugi wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarekereria hinya wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ, kĩrathimo kĩa Ngai witũ kĩrĩa gĩtamenyekaga ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Ndakĩrekereria rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ warekereria hinya wa ũgitĩri, nĩ ũgũtũgitĩra na nĩ ũgũtũhe security na nĩ ũgũtũmenyerera. Ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aya makomete mathibitarĩ-inĩ, igũrũ rĩa atumia aya makomete mathibitarĩ-inĩ, igũrũ rĩa anake na airĩtu na ciana nyinyi aya makomete mathibitarĩ-inĩ. Aya marĩ naruo nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno Ngai wombire na moko maku. Garũrania mũtũũrĩre wa andũ aya marwarĩte, ũmahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Maiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ mũrĩithi mwega, arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na mabũrũri marĩa Ngai kĩgongona kĩama matũrigicĩirie, marĩa marĩ kũraya na marĩa marĩ gũkuhĩ, othe ndamaiga guoko-inĩ gwaku. We warekereria mũraika wa kwarahũra itanda-inĩ iria Ngai kĩgongona kĩama andũ aya mekũgweta, thiĩ ũkĩhonanagia itanda-inĩ icio, nĩ tondũ andũ aya nĩo mena arwaru. Jehova, arĩa makomete mathibitarĩ-inĩ ona arĩa marathondekana mathibitarĩ-inĩ, o hau ũrĩ gweta rĩtwa rĩa mũrwaru ũcio, nĩ tondũ hinya wa kũhonania ũrekereirio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa na andũ aya marwarĩte, hinya wa kuohorana ũrogĩa na andũ aya marwarĩte. Athuri aya mathetheretwo mahĩndĩ nĩ ndaimono manyitithanie Ngai, aya maikĩtio macini-inĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana Ngai, kĩgongona kĩama mahe mĩhũmũ yao. Cokia hinya wa ũtorania thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno Mwathani, nĩgetha wĩgocithie na wĩonanie we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩthamakagĩra andũ aku mathamakĩre marĩ mathibitarĩ-inĩ, wĩohonanagia mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ mathinĩkanĩtio nĩ andũ ao na magatiganĩrio Ngai kĩgongona kĩama maririkane,
nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ tũkũhoyaga na ũgatũigua, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ tũkwaragĩria na ũgatũthikĩrĩria. We nĩwe tũkũinamĩrĩra, tũtikũinamĩrĩra ndamathia, tũtigwĩtĩkĩra gũtwarana na mũcukani, tũtigwĩtĩkĩra mawĩko ma Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Njũĩ Ngai ũhonanagia, njũĩ Ngai ũgitagĩra, njũĩ Ngai ũiguaga, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa othe arwaru ndamarehe moko-inĩ maku, arĩa othe matũmĩte prayer request cia andũ ao kũrwara, Ngai ndamaiga moko-inĩ maku. Ona arĩa matatũmĩte, Ngai nĩ arata aitũ, ndaria kũhona igũrũ rĩao. Cera mathibitarĩ maya Mwathani kũrĩa andũ marwarĩte makaga mwĩhoko, mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Macere mũthamaki wa thamaki, macerere we Ngai wa igũrũ, macerere we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, wĩgocithie. Gĩtanda gĩothe kĩnyitĩrĩirwo nĩ mũndũ ũrathikĩrĩria, ndaria kũhona. Mũrwaru wothe ũraheo ndawa kana ũrathecwo cindano nĩ mũndũ ũrathikĩrĩria, ndaria kũhona. Ndohora andũ aya itanda-inĩ ici nĩgetha makũgocithie. Na arĩa marĩkĩtie matukũ mao, Ngai kĩgongona kĩama, ngamatheria na ngamamũra na ngahera mawĩhia na mawaganu mao, ngetĩkia thakame ya gatũrũme nĩ maiganĩte. Jesu nĩ tondũ no kũrĩ marĩhurũka na mahurũke mawĩra maritũ, nake Roho koiga nĩguo nĩgetha matoranie mbara cia thĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Arĩa mekũhurũka na arĩa mangĩkoma makome me thĩinĩ wa Mwathani Jehova nĩ tondũ wa gũkinyia mĩaka na matukũ mao, Roho aroiga nĩguo mahurũke mawĩra mao maritũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Mũrĩithi mwega we Ngai wa tha, nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndakũgoca mũno. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Ngai we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ gũtũhe ihinda rĩrĩ, nĩ thengio nĩ gũtwamũrĩra mũthenya ũyũ. Nĩ twakena nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, nĩ twakena nĩ gũtwarana na ithuĩ, nĩ twakena nĩ gũtũgitĩra na gũtũmenyerera, na nĩ twakena nĩ gũtũhitha, nĩ twakena nĩ matũ maku gũtũiguĩra mĩbango yothe ĩrabangwo nĩ Saitani na andũ ake. Nĩ twakena mũthamaki nĩ gũtũguũrĩria mahoya marahoywo nĩ diviners nĩgetha twage gũkinyanĩria na tũgateng'ererio gĩkuũ na gĩgathĩrĩrio kũrĩ ithuĩ mĩtino-inĩ ya barabara, kuoherio njĩra-inĩ, ikuũ-inĩ cia mwaki, na ithuĩ tũgacihũndũra kũrĩ ene cio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, honokia na ũthare, honokia athuri aya no mathare, na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Habakuku 2:2 nake Jehova akĩnjokeria ũhoro ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ, andĩka kĩoneki kĩu mbaũ-inĩ na ndemwa nene nĩgetha ithomeke wega itekũriga nĩ arĩa megũcithoma o magĩteng'eraga. Na nĩkĩo twĩ haha gũgwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri kana monthly prayers kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ marĩa matongoragio nĩ Bishop John Gĩthire, marĩa mokĩte magakorwo arĩ tarĩki 7 mweri wa 11 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, marĩa makanjarĩria thinacara cia rũcinĩ o nginya harĩa Ngai agatũtirithia. Nayo theme ya mahoya maya ĩgakorwo arĩ Kuasha in mwaka mwerũ wa 2026. Thiĩ ũgoka tũrathĩre mwaka mwerũ. Mwere anyite ũgeni. Ona akorwo ngĩa ndĩnyakagwo na ũtarĩ nĩ mũigĩrĩri, wendo wa mũthĩni na mwarĩ wa gĩtonga nĩ ta kwĩhumba kĩratũ kĩnene gũgũkĩra. None ndĩmũkia no thĩinĩ wakwa ndĩ gĩtonga kĩa wendo. Na nĩkĩo rĩu tũrakũrehera matirũka. Tikairĩtu kau kanyu nĩkĩ mũkoragwo mwĩ tofauti ũguo? Nĩkĩ nginyaga gĩgaku
Nikieka Rĩu karanegeneria andũ arabu maũndũ maingĩ atĩ ndarehe ngari yakwa gwetha wĩra. Nĩ ũkũhota wĩra? Piũ. Tũrarĩ na mwanake ũngĩ gũkũ na nĩ aratũrakaririe mũno, nĩkĩo tũramũbitanirie. Koguo ũnjĩre o wega. Nĩndakwĩrĩra nĩ ũkũhota wĩra. Ũndũ wa mũico, mũciĩ ũyũ wakwa wĩna airĩtu, na nĩ airĩtu a mũrũthi. Ndikwenda kũigua mkate nayo, kusema kweli, siagi bata. Wewe unajua umekula umeshiba, sio uko sambamba already. Ni umeletea kikaa hivi. Nĩ o mwambĩrĩrio wana cihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV, nĩ kuga na gwĩka. Mathayo 11 ikuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa 3 kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa butha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩkenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Nĩndakwambararia mũno Mwathani, nĩndagũtũgĩria mũno we mwene riri na mwene thayũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ngai ndahoya ũthambie na ũtherie na ũnjiguĩrĩre tha mahinda ma maithirĩro, mahinda maya Ngai kĩgongona kĩama,
ndaririe na kĩrĩndĩ gĩkĩ na ngĩmera kwĩ hĩndĩ ũhonokio ũkũhĩtanwo naguo ta nyamũ cia gĩthaka, na tondũ wĩ Ngai ihinda nĩ ikinyu. Tũhe matũ ma kũigua mũgambo waku, tũhe matũ ma kũigua kiugo gĩaku, tũhe matũ ma gũthikĩrĩria ũrĩa ũrenda. Ndahoya kũgitĩrwo nĩwe Ngai, ndahoya ũmenyereri waku mũrĩithi mwega, niĩ hamwe na nyũmba yakwa. Ndanengerana na ndungata na ngomba ya wĩra waku Rachel Wangarĩ moko-inĩ maku. Ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ndamwĩtĩria thayũ na gĩkeno iria ciumanaga na kũrĩ we. Jehova, tũririkane no tũrĩithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũgitĩre no tũtũmĩre araika gũtũtongoria mũthenya na ũtukũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Ngo nĩ nginyu, ihinda nĩ ikinyu, kiugo gĩaku kĩgariũranio na kĩo. Na tondũ wĩ Ngai, ndũrĩ watiganĩria andũ aku arĩa makwĩhokete. Ndagũthaitha ũtũhe security njega, ũtũhe ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we, no tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Na tondũ mĩbango yothe nĩ mĩbange na ĩgathira, mĩbango yothe nĩ mĩbangĩku ya andũ mena mwĩrĩ na thakame, mĩbango yothe ya ndamathia nĩ ĩbangĩtwo na ĩgathira na ĩkarĩkĩrĩra. Nĩ thengiũ Mwathani, nĩ tondũ wa kũrĩa ũtũguũragĩria maũndũ me thĩiniĩ mũno, na ũgatuonia arĩa marĩ ũũru na wĩra waku thĩ ĩno yothe na matũũra-inĩ ona bũrũri-inĩ. Tondũ nĩ ũrĩ tha, iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha, iguĩrĩra kanitha wa Theophilus Church tha. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũtiĩtigithĩria kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Tũtiĩtigithĩria kwanĩrĩra na kuga Ngai ũyũ nĩ mũhotani, tondũ ndarĩ aremwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Nĩ tũkwanĩrĩra mũno thĩ ĩno yothe, tuge Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai na aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Na wĩra ũyũ tũtikũũringa itherũ, ũtungata ũyũ tũtikũũringa itherũ, na tũtikũũtua wa vichekezo. Nĩ wĩra waku. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai, tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, tũkĩaranĩria na ndungata na ngombo cia wĩra waku, tũkĩnyitanĩra na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tũrũĩrĩre Ngai, tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha wĩra waku ũrũgame. Nĩ twĩharĩirie kũhunjia thĩ ĩno yothe kwanĩrĩra ngoga yaku. Tũhotithie Mwathani, tũhotithie mwene thayũ, tũhotithie we mwene riri, tũhotithie we mwene ũhoti, we Ngai kĩgongona kĩa ma. Hĩndĩ ĩno nĩyo njega ya kũmenya magai marĩa ũtũgaĩire ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Kĩheo gĩaku gĩtangĩgerio na gĩtangĩikio thĩna-inĩ ndũngĩtaũkwo. No nĩ ngũgũtĩĩa na ngakwambararia mũno, tondũ hĩndĩ ĩno ya kũmenya ruo rwa mũtharaba wĩ Ngai, hĩndĩ ĩno ya kũmenya thĩna wa ũhonokio wĩ Ngai, hĩndĩ ĩno ya kũgarũranio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku wĩ Ngai na wĩ mũtheru. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Arĩa maragariũrwo nĩ ciana cia atumia, arĩa maragariũrana no ciana cia atumia.
na andũ aya othe gũtirĩ ũtakuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, na andũ aya othe gũtirĩ ũtangĩruta ũira na oige Jesũ nĩ Mwathani. Ngai tũririkane. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Theophilus Church, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata iria thurĩte na ũkamũra na ũgaitĩrĩria maguta, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus TV, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus Church, ona arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus Media Limited. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Wĩ Ngai mahinda marĩ mothe. Rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndetie ũgitĩri waku, ndetie ũhotani waku, ũgitĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ona niĩ ũgitĩre na ũmenyerere, na ũgitĩre ndungata yaku Reverend Rachel na mũmenyerere. Gitĩra wĩra waku, rũĩrĩra wĩra waku. Niwe twĩhokete mũrĩithi mwega, niwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩtĩkĩtie, niwe tũtekũgarũrũka tũkiuga wĩ mũtheru, tũtiĩgũkana. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩtũkuga nĩtũkũĩ, nĩtũkũmenyete, na nĩtuonete hinya na ũnene waku, nĩtuonete ũtorania waku, nĩtuonete ũhotani waku, nĩtuonete ũgitĩri waku, nĩtuonete ti-itherũ wĩ Ngai. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, na tũtikũhoya ngai nyeni, na tũtikũhoya ngai itaiguaga, ngai itaragia, ngai iria ciendaga kũinamĩrĩrwo cia thĩ, tũtigũcinamĩrĩra. Ngai ici ciendaga gũtũgĩrio cia mũhuro wa riũa, tũtigũcitũgĩria. Ngai ici ciendaga kũinĩrwo, Ngai wakwa Mwathani wakwa tũtigũcinĩra. We wĩ Ngai ũheanaga rwĩmbo ruotoria, nyĩmbo cia Roho Mũtheru, nyĩmbo cia ũhotani. Nĩndakwambararia mũno na ndagũtĩa na ndagũkumia, na ndakwĩinamĩrĩra mũno we Ngai wa igũrũ. Tindania na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tindania na ithuĩ mũthenya ũyũ, tũgitĩre tũmenyerere, no tũhithe mũno handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Twĩ harĩwe Jesũ kĩgongona gĩtheru, twĩ harĩwe mũrĩithi mwega, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩngithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩgũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩũrĩtha na nĩũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra.
uyu Ngai ni atuiguirire tha kwi maundu mahunite miturire-ini itu na Ngai no utuiguirire tha utuhotanire kwi maundu mahunite muturire-ini wakwa Ngai no unjiguirire tha uhotanire Ngai ni atuteithie nigetha tugie na ngumo njega Ngai ni aguteithie nigetha ugie na mutarariko mwega wi muoyo ona wi kaburi-ini Jesu agiuka kugira kanitha no ukurio kaume mbirira nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo ukiri mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ wiho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ngakenio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na ngarahũrwo nĩ hinya na ũtugi wa Ngai. Mwekaribu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ na mwekaribu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ itũ yothe ya ũkinyanĩria na Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na mũtoranĩrie mũno. Hinya na ũtugi nĩ wa Ngai witũ, gĩkeno nĩ kĩa Ngai witũ na thayũ nĩ wa Ngai witũ. Ngakena nĩ kũmenya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno niwe mwega na niwe mutugi. O harĩ ũrĩ, o bũrũri-inĩ ũrĩ ũrĩ, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, inyuothe Ngai amũrathime na mwĩke wega. Arĩa mwĩ mĩtambo-inĩ ya YouTube, arĩa mwĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV, Ngai amũrathime mũno mũno na mũtoranĩrie na wega na ũtugi wa Ngai ikorwo irĩ igũrũ rĩanyu. Ngai nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ mũigua tha na Ngai nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, ũguo nĩ wega kũiganwo nĩ Ngai. Kei tũhoe. Ngai nĩ thengio, nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio we mũrĩithi wa arĩithi, nĩ thengio we mwene thayũ, nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ thengio nĩ gũtũkinyĩria ithaa rĩrĩ ndagĩka-inĩ ĩno ona mũthenya ũyũ, nĩgetha tũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku na tũkorwo tũgĩkwanĩrĩra mũno tũkiugaga wĩ mũtheru. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia mũno, njiguĩrĩra tha nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe ona nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũhete. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe ũnjĩhokeire wĩra ũyũ na nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ tha. Twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ tũgomanĩte na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ, arĩa wamũrĩte na ũgatua atirĩrĩri bũrũri aku ona ũgatua ũkamatua mathanwa ma wĩra waku. Nĩ thengio Jesu we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndagũtũgĩria tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, ndagũtũgĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga,
na ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ ndagũtũũgĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra waku kĩũmbe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma. Ũiyũrĩtwo nĩ tha no kaiyũrwo nĩ ũtugi, na ndũrĩ hĩndĩ ũtũtiganĩirie. Nĩ tuonete hinya na ũnene waku. Nĩ tuonete ũtugi waku. Nĩ tuonete wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ tuonete wĩ Ngai igũrũ rĩa ũhotani ũrĩa ũtũhotanĩire naguo. Nĩ tuonete wĩ Ngai tondũ wĩ Ngai na ti itherũ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrombarara mũno. Rĩtwa rĩaku nĩ itherũ na nĩ rĩrĩ hinya. Iguĩrĩra ngoro cia andũ aya tha, wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ rũgendo-inĩ rũrĩa tũnyitĩte. Iguĩrĩra ngoro ĩno yakwa tha nĩ tondũ wa ũnene waku Ngai. Iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ gĩaku tha, ũreke gĩkũũre andũ kuuma ũkombo-inĩ, mawĩhia-inĩ ona mawaganu-inĩ. Ũtũririkane tu no tũiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ hinya. Nĩ thengio Ngai. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Wĩ Ngai thayũ witũ. Nĩ ndakenio nĩ ũnene waku, ndakenio nĩ hinya waku, ona ndakenio nĩ ũtorania waku. Jesũ kĩgongona kĩa ma, Jesũ kĩgongona gĩtheru. We nĩwe ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, ũgĩthaithanĩrĩra ngoro ĩno na meciria maya, ũgĩthaithanĩrĩra andũ arĩa waitĩire thakame nĩgetha ũmakũũre rũkũngũ-inĩ rwa thĩ, ona ũmakũũre waganu-inĩ wa thĩ. Thakame ĩgĩitĩka ĩgĩthambia tĩĩri ũrĩa wathahire nĩ tondũ wa gũitangwo thakame ĩtehĩtie. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ ndakwambararia mũno Jesũ kĩgongona kĩa ma. Nĩ ndakũgoca mũno we ũtarĩ wa irio ngoro nĩ ithuĩ, we ũtarĩ wa irio ngoro nĩ niĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrombarara mũno. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ ndũmĩirwo prayer request nyingĩ mũno cia andũ marwarĩte marĩ mathibitarĩ-inĩ, angĩ maheanĩtwo marĩtwa mao na angĩ mataheanĩtwo marĩtwa mao. Mwathani, ndarũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ nĩ tondũ wa andũ arĩa marwarĩte, arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, arĩa marĩ thibitarĩ-inĩ ya Kiambu Hospital, arĩa marĩ Kenyatta National Hospital, arĩa marĩ Aga Khan Hospital, arĩa marĩ Mata, arĩa marĩ Avenue. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, ona angĩ ndĩratũmĩirwo marĩ thibitarĩ ya Mũrang'a. Ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aya matũmĩte marĩtwa mao kĩgongona-inĩ mena wĩtĩkio. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ atĩ nĩ ũkũmaririkana. Mahotanĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Mahotanĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Mahotanĩre tu nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Mahotanĩre tu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mahotanĩre tu nĩ tondũ wĩ Ngai. Tha nĩ ciaku na ũtugi nĩ waku, ũnene wothe nĩ waku. Ti itherũ we wĩ Ngai. Ti itherũ we wĩ Ngai. Ti itherũ we wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũhonanagia na Ngai wĩkaga maũndũ manene. Iguĩrĩra andũ aya othe arwaru tha, arĩa tũĩ na arĩa tũtoĩ, marĩ mathibitarĩ-inĩ Mwathani maririkane. Arĩa marwarĩire mĩciĩ maririkane. Angĩ marwarĩte na magatiganĩrio nĩ andũ ao nĩ tondũ wa mathĩna matiganĩte.
Jehova ndukae kumatiganĩria tondu no wĩra wa moko maku. Mũndũ nĩ arwaraga agatiganĩrio nĩ andũ, kana ona arĩa maroka kũmũrora maroria gĩkuĩte nĩgetha mamũgae. Ngai iguĩra andũ aku tha. Andũ aya matũmĩte prayer request nĩ tondũ wa mahoya ma ndwari. Mĩrimũ ĩno nĩ ĩmwe ya ĩrĩa wahũrirwo mĩtũnda, nĩ ĩmwe ya ĩrĩa wahũrirwo nĩgetha mĩrimũ ĩno ĩhone. Nĩ njũĩ ĩ thĩinĩ wa mĩtũnda-inĩ ĩno, na nĩ ndĩmetĩkĩirie rĩu marĩ na ruo, nĩ ndĩmetĩkĩirie atĩ mĩrimũ ĩno ĩ mĩtũnda-inĩ ĩno. Nguraro-inĩ ici ciaku Mwathani, andũ aya nĩ ahonu, athuri aya nĩ ahonu, atumia aya nĩ ahonu, anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ ahonu. Nguraro-inĩ ici ciaku wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Jesu kĩgongona kĩama, Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Wĩ mwĩhokeku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, wĩ mwĩhokeku nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩ mwĩhokeku wĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We Ngai kĩgongona kĩama, we Ngai kĩgongona kĩa ũhoti, wĩ Ngai witũ, wĩ Ngai mũtheru. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakũgoca mũno. Ringwo nĩ tha cia andũ arĩa othe arwaru, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte. Ngai maririkane no matoranĩrie. Tukĩingĩra kiugo-inĩ gĩaku thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, reke kĩhonie ngoro citũ na meciria maitũ. Reke Roho waku mũtheru atũrute arĩ we, atũme tũkenio nĩ kiugo gĩaku, gĩtũhe ũũgĩ na ũtaũku na ũkũũku, na gĩtũhe wara na ũũgĩ wa kũmenya kũhoya mahoya marekereirio nĩ Roho mũtheru wa Ngai. Nĩ thengiũ Ngai, twĩ moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra twarane hamwe na ithuĩ ibuku-inĩ rĩa Danieli 2, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-inĩ citũ cia ukinyanĩria. Uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa maturigicĩirie. Kuhoro makiria aranĩrĩra ithu kugerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandĩkĩra email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, Ngai witũ aromũrathima, na Ngai witũ amũririkane mũno maũndũ-inĩ mothe. Inyuĩ mũthurĩtwo na mũkamũrwo, na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ ona hwaĩ-inĩ Ngai nowe gũtwĩtĩkĩria tũkorwo twĩ hamwe,
na nĩ njũĩ no tũgũgĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũrĩa Ngai atũhete, na tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku itheru rĩake. Tũmaitho tũu twakwa tũrĩ ona matũmathĩna ũguo, tũrĩ na mwĩthũa mũingĩ mũno, Ngai no egũkĩndeithia. Ũguo tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ tũkoretwo tũgĩgĩthoma hamwe nawe ibuku rĩa Danieli thĩinĩ wa mahoya-inĩ maitũ ma rũcinĩ, na nĩ tũgũteithio nĩ Ngai twĩkĩrĩre ũndũ ũyũ mũno, maũndũ matigoke ta macio magokĩte maingĩ ma gũtũhĩngĩca. Tũgakena na tũkaraha wega wa Ngai na tũkaraha kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2:28 harĩa twakinyĩtie kĩroiga atĩrĩrĩ: kũrĩa matu-inĩ igũrũ kwĩ Ngai ũguũranagĩria maũndũ ma hitho, no kũrĩa matu-inĩ igũrũ kwĩ Ngai ũguũranagĩria maũndũ ma hitho, na nĩwe ũmenyithĩtie mũthamaki ti Nebukadinezaru maũndũ marĩa makoneka thutha-inĩ. Atĩrĩrĩ, kĩroto gĩaku na cioneki iria wonire ũrĩ ũrĩrĩ nĩ ici. Ndĩrenda twambe tũririkane tumĩte ha, tũkinyĩte ha, tũthiĩte ha, nĩgetha tũkinya haha raini-inĩ ya 28, tondũ nĩ ngwendaga twĩcirie ũhoro wa kiugo gĩkĩ kĩa raini-inĩ ya 28. Nĩgetha akinye verse 28 rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Danieli rĩ, athiĩte rũgendo rũtariĩ atĩa. Bwana asifiwe sana. Tondũ raini ĩno ya 28 rĩ, ndĩrenda ũmĩkue ĩrĩ raini ya kwambatĩrio rebo, ya gũtũgĩrio nĩ Ngai na kũhonokio. Ithuĩ rĩ, tũthiaga raini ĩmwe tũkenda gũtũgĩrio, na hĩndĩ ĩyo tũrenda gũtũgĩrio nĩ tũrĩte irio cia mũthamaki, nĩ tũrĩte irio cia kwĩhia mĩĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo tũrenda gũtũgĩrio, ariũ na arĩ ithe witũ, na ũthikĩrĩrie wega na ũnyite wega, nĩ tũragithĩtie thũ citũ, nĩ tũninithĩtie thũ citũ, nĩ tũharaganĩtie thũ citũ tondũ tũrenda kũiguĩka na tũiguĩke nĩ ithuĩ twĩ igũrũ. Andũ arĩa marĩ roho wa kwenda gũtongoria na kũiguĩka no rĩ, gũtirĩ ngero matangĩgera. Danieli gũkũ guothe nĩ ahĩtũkĩte, ndarĩ ũnene arenda. Ariũ na arĩ ithe witũ, Danieli ndarĩ ũnene arenda, ndarĩ ũtongoria arenda, ona ndarĩ ho amũrwo atuĩke reverend kana apostle, ndarĩ hau. Ona ndarĩ ho amũrwo atuĩke archbishop kana bishop, ndarĩ gũtũgĩrio arenda ta ũrĩa twanenda gũtũgĩrio, ndarĩ kũinamĩrĩrwo arenda kũinamĩrĩrwo ta ũrĩa twanenda kũinamĩrĩrwo. Na Ngai ũndekere, kũrĩa ndanenda kũinamĩrĩrwo, Ngai ũndekere. Danieli nĩgetha akinye raini ĩno ya 28 rĩ, ona metha yarĩtwo kwa mũthamaki ndaramĩona. Ona irio irugĩtwo njega atĩa nĩ ma senior chef ndaraciona. No ithuĩ tũrĩaga
no turenda gukinya raini ya mwisho nigetha twambarario. Ndiũĩ kana nĩ wataũkwo nĩ ũhoro ũcio. Nigetha Danieli akinye Danieli 2:28 athiĩte rũgendo ruhana atĩa? Githĩ nginya mũtiaririkana kwĩ handũ aranyitwo ta kana ta kanini nĩ Arioku akĩhanyũkio kwĩ mũthamaki? Haleluya. Akĩhanyũkio kwĩ mwene ũhoti ũrĩa warĩ ho ihinda rĩu gwĩtwo mũthamaki ti Nebukadnezaru, tondũ arĩ mũthamaki wĩna ũhoti mũingĩ mũno kũhonokia na gũtũũria muoyo, na nĩ Ngai wamũhete hinya ũcio. Bwana asifiwe sana. Raini ĩno ya 28 nĩ andũ aingĩ mendaga gũkinya na gĩthũri kĩayo, nĩ andũ aingĩ mendaga gũkinya na mwĩkĩrĩro wao, na nĩ andũ aingĩ mũno marũaga nĩgetha makinye. Raini ĩno ya 28 nĩ andũ aingĩ mũno mahũranaga nĩgetha makinye. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ndiũĩ kana nĩ wataũkwo nĩ raini ĩno ya 28. Ndagũcokia na thutha wone nĩgetha akinye haha rĩ, ũmenye he harĩa mũrũ wa ithe witũ Danieli oimĩte. Nĩ kũrĩ andũ mendaga gwĩkĩrĩrwo mũno, ona marĩa gwĩkĩrĩrwo rĩ, ũrĩa maandĩko maroiga rĩ, makenda maita igana. Ngai agathenga. Na we mũndũ akwenda gwĩkĩrĩrwo, Ngai no agũthengere, agũconore, akuonia na rĩrĩa nyendaga wambarario, nĩ niĩ nyendaga, nĩ niĩ ndekagĩrĩria ũndũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tiga kũrũa gwĩkĩrĩrwo, tiga kũrũĩrĩra gwĩkĩrĩrwo. Danieli anyitirwo nĩ Arioku akĩmũteng'eria he mũthamaki. Niĩ ndingĩrũĩrĩra gwĩkĩrĩrwo, ndingĩkũboci ũnjĩkĩrĩre tokorwo ndũrenda, na nĩ ũkorwo rĩngĩ nĩ ũrarĩo nĩ mũtwe. Nigetha akinye haha he mũthamaki, niho ndĩrenda ũnjĩre maũndũ maigana ũna marĩa mũrũ wa ithe witũ Danieli agereire thĩinĩ wamo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mũtugi. Nĩ gwĩka ũguo wanjĩra mwarĩ wa ithe witũ Josephine. Ngai witũ nĩ arĩ tha. No nyende ũnjĩre maũndũ mamwe marĩa wataũkwo mũndũ ũgwĩtwo Danieli ahĩtũkĩire thĩinĩ wamo, na nĩgetha tũtwarane, tũtigũtwarana na andũ tũtarĩ karĩko. Niĩ tũgũtwarana na andũ twĩ karĩko. Nĩ ngũcokera raini ĩyo nĩgetha ũcoke kuma raini ya 27, 26 wone rũgendo rwa Danieli nginya haha. Wambe ũmenye nĩgetha akinye haha rĩu arorete kũingĩra kwa mũthamaki, nĩ aingĩrĩte kwa mũthamaki na nĩ ambĩrĩria kwaranĩria na mũthamaki. Ũguo rĩ, hena guoya, hena kũinaina, hena kũrigwo kana mũthamaki ningĩ nĩ ekũgĩa na maũndũ ma mbũkĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie.
no nyende unjire maundu meri kana matatu, na no nginya mwarie mutigae gukira uguo, ningi mukiraga ngarigwo kai muguire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, nĩgetha akinye rebu-inĩ ĩno ya mũthamaki atĩ nĩ ekwaranĩria nake na amwĩre ũhoro wa ũtaũri wa iroto, onake rĩ gũkirĩrĩria kũrĩa akirĩrĩirie kuma irio-inĩ cia mũgũnda Bwana asifiwe sana. Kuma ũhoro-inĩ wa gũtaranĩrio na andũ arĩa ogĩ, kuma ũhoro-inĩ wa kũnyitĩrĩrwo, nĩ mũndũ gwĩtwo Arioku, thikũ ithirange na makarorwo makonekana nĩ wega. Na he mũndũ andĩkire statement atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩngĩ ndamwĩrĩte mwandĩke ga statement atĩ Arioku nĩ agĩire na confidence na mũndũ gwĩtwo Danieli, akĩona ndangĩmũfail, na nĩguo akĩgĩa na trust nake. Rĩu tatara kuma raini ya 28 arorete kwĩra mũthamaki maũndũ marĩa mamũkinyĩrĩire, maũndũ marĩa arotete na ũguũrio wamo. Ĩno nĩ rebu igũrũ mũno mũndũ gwĩtwo Danieli akinyio nĩ Ngai, na mũkinyia ena mũbango wake, na mũkinyia eharĩirie. Nĩrona nĩ mwandĩka atĩrĩrĩ, Stanley Wanjeri nĩ andĩka atĩrĩrĩ, Stanley Monye, ũyũ nĩ Stanley Jane, aya ũyũ nĩ ũngĩ, sorry nĩngũtukanĩria, kana nĩwe ũracenjirie rĩtwa baba witũ. Ũyũ nĩ Stanley Jane. Kũrega irio cia ũthamaki gũthaithana. Joyce Ndung'u koiga imeni. Lucy Njoroge akoiga atĩrĩrĩ, Danieli nĩ aimĩte ikeno iria ciokanagĩria na gũikara na kũrĩa kwa mũthamaki. Ikeno iria ciarehanaga na maũndũ ma gũikarĩra metha kwa mũthamaki nĩ areganĩte namo. Nĩ areganĩte na maũndũ maya. Ũguo nĩgetha akinye haha rĩ, nĩ areganĩte na kũrĩa irio cia mũthamaki. Nĩ areganĩte na ikeno cia nyũmba ya mũthamaki thĩinĩ. Mĩndĩtere akoiga atĩrĩrĩ, wĩtĩkio, kwenda kuga wĩtĩkio ti wĩtioko. Wĩtĩkio wa Danieli warĩ igũrũ mũno, nĩ amenyaga Ngai ũrĩa etĩkĩtie ndangĩmũconorithia. Ũcio nĩ ũguũrio Ngai aramũhe. Nĩ amenyaga Ngai ndangĩmũconorithia, nĩ amenyaga Ngai ũrĩa etĩkĩtie. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mweka wega nĩ gũcokia ũmũthĩ mũtinakoma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndenda gũcokerera raini ĩno, no wĩkĩre meciria atĩrĩrĩ, kwĩna rũgendo rũthiĩtwo gũgĩkinywo haha. Neno rĩ nĩyo rebo ya Danieli kwambĩrĩria gũtũgĩrio. Ũrona nĩ mĩraini ĩigana, ũreciria rũu nĩ rũgendo rũhana atĩa? No imonye ndũkiuga kĩta Stanley Jane ndarigwo rĩu mwathani ngwenda gwĩta mũthuri ũngĩ hau na maitho nona gabica kau gatironeka. Ngai agĩkũrathime. Bwana asifiwe sana. Umenye hena rũgendo rũthiĩtwo nĩ Danieli, na nĩruo ndĩrenda wambe ũcokie meciria maku na thutha.
wone twendaga kwambarario gũtarĩ ũndũ twĩkĩte. Ti Danieli ndariganĩirwo nĩ kĩhumo gĩake, nĩ atũrĩte aririkanĩte we nũ, na nĩkĩo atangĩetukanirie. Amen, amen. Nĩ atũrĩte eyũĩ, na nĩ atũrĩte emenyete wega, na ndangĩetukanirie. Ira rĩrĩa tũracokereirwo ibuku rĩa Jeremia rĩ, ndĩ mahoya-inĩ, Ngai nĩ arahũthĩrire kiugo gĩkĩ, ũhoro wa andũ kwaga kũriganĩrwo nĩ kũrĩa moimĩte na kũrĩa marorete. Nĩ kũrĩa moimĩte na kũrĩa marorete. Na tũtirĩ haha nĩgetha twatũrange makanitha ithuĩ, tũkahingũrĩre andũ aitũ makanitha nĩgetha metongie. Tũtirĩ haha nĩgetha tũkahingũrĩre aciari aitũ makanitha nĩgetha metongie. Tũtirĩ haha nĩgetha tũkahingũrĩre tũciarĩirwo nao makanitha nĩgetha metongie. Tũrĩ haha kwarĩrĩria ũhoro wa ũthamaki wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ndĩ ndamũrire mũrĩithia mũgĩtaũkagwo nĩ ũndũ ũmwe kwa ũmwe, mũtigakorwo na ihenya. Irimũ no citangĩtaũkwo, no andũ arĩa ogĩ na andũ arĩa mamenyanĩte na Mwathani ona nĩ marataũkwo nĩ nginya haha raini ya 27 mathĩna marĩa Danieli agereire thĩinĩ wamo, na makamenya nĩ hĩndĩ rũgendo rwambĩrĩria na mbara ciake nĩ ciacenjia. Tondũ rĩu nĩ akinya level ĩtagwo kingly spirit. Tondũ mũthamaki amwenda ti kuga ndaimono cio thamaki itigũteng'erania nake. Na nĩho nake Ngai witũ oyaga mũndũ akamũkinyia level ya kwaga ciugo nyingĩ. Haha Daniel nĩ arutwo level-inĩ ya evangelist. Ona ndarĩ level-inĩ ya apostle. Ona ndarĩ level-inĩ ya archbishop. Ona ndarĩ level-inĩ ya bishop. Bwana asifiwe sana. Nĩngwenda ũrĩ njĩra level-inĩ ĩrĩkũ. Tondũ rĩu ambĩrĩria kũng'ethanĩra na mũndũ ũgĩaga na maũndũ mambũkĩrĩra, ambe anine meciria make mathũku, ambe amũthengie ngoro ya kwendaga kũũraga na thaa ciothe. Ũguo nĩ akinya level-inĩ ya kĩroho ũthamaki-inĩ. Kĩroho gĩtigananaga, ndũkanahenio nĩ mũndũ. Ũkũrũ wa kĩroho ndũigananaga. Nĩkĩo gĩtũmaga wone nĩ kũrĩ andũ mateng'eraga mũno, kũrĩ andũ mahiũhaga gwĩka ũndũ ũgacoka ũgathata. Ngai arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Rekei ndĩmwĩre, andũ arĩa mateiguĩte nĩ mekũrutithio wĩra mũru mũno. Mũkũhingũra igongona mũhingũre nginya cia cousins. Mũndũ wothe ũteiguĩte ũgĩgoka kũrealize nĩ ũhũthĩrire resources ciaku mĩnoga mĩingĩ na thogora mũnene. Mũkũhingũrithio na mũtikanoige niĩ ndiamwĩraga, nĩ thĩna wanyu. Tondũ hau ũrĩ nĩho ũretĩkia nĩho hega. Danieli akĩmenya nĩ ihinda rĩu ndathiĩ kũrĩa kwĩ mũthamaki kwarĩrĩria ahoi mĩhianano matikoragwo, tondũ ndarĩ na wĩra wa thakame yao. Kwarĩrĩria andũ arĩa ogĩ matikoragwo, tondũ ndirĩ na gĩtĩ ndĩrenda. Kwarĩrĩria ago na Akalidei matikaninwo.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ndiwe kana nĩũragĩa na meci ta tukĩhunjia rĩ, tageragia kana ngĩrutana rĩ, tageragia gwĩciria maũndũ mamwe ma marĩa njarĩtie kana marĩa tũgĩthomete haha ibuku-inĩ rĩrĩ. Acio maithoga nĩ makũrire o rĩu ndagĩciarwo Mwathani. Bwana asifiwe sana. Wĩcirie maũndũ marĩa mahĩtũkĩte harĩ Danieli, na rũrũ rĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa rũgendo. Nĩ egũtũngananga na thamaki, nĩ ahĩtũkĩire ũthamaki-inĩ wa thamaki ana njũĩ. Ndakwĩrire mũthamaki wa mbere nĩ Nebukadnezaru, Belitazaru mũriũ wa Nebukadnezaru, Kurusu na mũthamaki Dario. No nĩ tũkũmenyekana harĩ athamaki angĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩaingĩra thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki, na hau aingĩra thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki arenda kũmũharĩrĩria, amwĩre rĩu rĩ gĩkuũ kĩa andũ arĩa aganu tigana nakĩo. Ngai ndakenagio nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ mwĩhia. Gĩkuũ kĩa oragani tigana nakĩo Nebukadnezaru, gĩkuũ kĩa gũtigana nakĩo. Ndenda gũkwĩra maũndũ marĩa Ngai wa igũrũ akũguũrĩirie, maũndũ marĩa mekuo na maũndũ marĩa magoka. Ũguo Danieli arenda kuonania atĩa? Mũthamaki ũyũ nĩ kũhũthĩrwo ahũthĩrĩtwo nĩ Ngai. Mũthamaki ũyũ nĩ kũguũrĩrio aguũrĩirio nĩ Ngai maũndũ marĩa mekuo na maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ, matarĩ ikinya. Danieli araiga mũthamaki ũrĩ bwerĩkũ. Ona tiga nĩwe kũhiũhaga kwaria na maũndũ ma mbũkĩrĩra na marakara rĩ, nĩ mũndũ wa Ngai, arotete kĩroto kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Twerwo nĩ Nancy Danieli na ndakomaga nginya toro wa kũigana nĩgetha ahote gũthaithana. Hallelujah. Ngĩciria ũhoro wa haha Danieli akinya, tũngĩkinya haha gũtuĩke atĩ nĩtũraranĩria na mũthamaki, na nĩ mũthamaki ũngĩtĩkĩria andũ maitwo thakame, aingĩ aitũ magĩitwo thakame mũthenya barigici. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aingĩ aitũ no maitithio thakame. Tondũ Danieli agĩũka na akiuga atĩrĩrĩ, ona mũndũ mũgongania rĩ, ũcio na nĩwe ũhoyagĩra ũthamaki waku ũũru. Na nĩataũrĩra mũthamaki kĩroto. Ona mũndũ ng'ania rĩ, nĩwe ũroigaga ũthamaki rĩ, ti wa mũndũ na mũka. Andũ mendetwo. Nona professor ũrĩa wana harĩa mũhuro, hau hatirĩ wĩra. Ũcio nĩwe ũrathondeka opposition ya kũgarũre. Mũthamaki akagũrũka. Ũguo Danieli ndarĩ mũndũ agerithirie ngero, na ndarĩ rũrĩmĩ rwa maheni ahũthĩrire. Ndarĩ rũrĩmĩ rwa maheni ahũthĩrire. Ũguo ũnyite mũno na ũnyite wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ndĩrenda gũthiĩ ngĩiguaga mawoni manyu. Danieli arĩ na ũmũndũ thĩinĩ wake, na tha arĩ nacio nyingĩ, ti ngingĩ nĩ nyingĩ. Wanjirũ wa ũrĩa Lucy Wanjirũ ciĩgiĩ andũ, nĩkĩo amathaithanagĩrĩra matikoragwo. Amen. Ũguo noguo itanjĩra we ũngĩheo chance ya kwĩra ũcagũre andũ atano arĩa ũkwenda mathire,
Andu atano aria kwenda mature, ungienda wature na ungienda wathire. Bwana asifiwe sana. Tumaitho twakwa mano no hindi ndagiciarwo no ithira no niturarehe kumenya twina mwitho muno one mahono. Bwana asifiwe sana. Take gucokerere line ya 28 niguo ngukwirite nigetha unyite. No kuria matu-ini iguru kwi Ngai uguranagiria maundu ma hitho, na niwe umenyithitie muthamaki ti Nebukadnezaru maundu maria makoneka thutha-ini. Atiriri, kiroto giaku na cioneki iria wonire uriri ni ici. Bas tathikiriria utauri wa kiroto, na nigetha ukinyire level ino ya gutaura kiroto ri githe ndwaki understand rugendo ruria muri wa ithe witu athiite. Githe ndwakinyita rugendo ruria Danieli athiite. Githe ndwakinyita matukoya kana maundu ma mbukirira maria muthamaki ari namo. Mbukirira, maundu ma mbukirira maria muthamaki enamo mahoretio ni guthaithana kwa Danieli. Hinya wi hitho-ini ya ihoya. Bwana asifiwe sana. Hinya wi hitho-ini ya ihoya. Uguo niguo kuri. Level ya Danieli ni erutĩire gũkua ngoro ya muthamaki, kũmĩhoera ithirwo ĩkoiga atĩrĩrĩ, ha ũhoro waku we muthamaki ũyũ, ha ũhoro waku tũnyite statement ũrĩa ĩtariĩ ũrĩa ĩhana na tũthiĩ step by step. Ndũgatengerie syllabus haha githomo-ini giki kia Danieli. Njiragwo ni Sara dige gutengeria syllabus, ndi mitengenagia. Ha ũhoro waku we muthamaki ũyũ, meciria maria magukinyeire uriri ni magwicurania ũhoro wa maundu maria magoka thutha-ini. Nake ucio uguranagiria mohoro ma hitho agikuguriria maundu ma uria gugatuika thutha-ini. Ũhoro waku we muthamaki ũyũ, ha ũhoro waku we muthamaki ũyũ, maundu maria marakugia, meciria maria magukinyeire uriri wi gitanda-ini nginya ukaga toro, ni magwicurania. Uguo muthamaki oragwo ni toro ni kwamba gwicurania. Wambe wicirie uhoro uyu, na ni hari undu ngukwira wa Nebukadnezaru ukaga meciria-ini makwa, na itoe kana ni mwandike, no ukaga meciria-ini makwa ta githire wa nding'uri na waithira. Bwana asifiwe sana. Ha ũhoro waku we muthamaki ũyũ, meciria maria magukinyeire uriri, meciria makinyagira mundu uriri ekite atia, oritwo ni toro.
na mundu uragwo ni toro niki ni mitandiuko ya maundu maria maramugia. Ni hari undu unginyagirira ngeciria kana muthamaki uyu Nebukadnezaru ni tondu na ndakwira nenie we mutikoige niguo mandiko maroiga. Ngeciria kana ni tondu wa uria atahite athamaki aingi na mabururi maingi na andu aingi na thinjiri ngai aingi. Wa mbere 1 undu ucio ni wa mugiaga. 2 ni angiendire gutura uguo atugirite o gutugira. Uguo ni akiraga geciria uria angitura giti-ini ni uria angihota gucenjia gatiba ta uria ya Kenya iraririirie gucenjia ndo Ngai na mukire. Athamaki maikara miaka 40 na angi 30 na magavana maikara miaka 28 na aria angi 40. Ni mugukira ndamwirire undu ucio tene muno ona thamaki uria wikuita na ingira. Ngai witu atuteithie hau tiho nyuma tondu ndungiaritie ni ndakiaritie gucia ni mukuririkana. Uguo ri ni tondu uria ari na athamaki ingi mamumite thutha, ni tondu uria ari na ukaru munene uthamaki-ini wake, ni tondu uria ari na kirindi kingi kiria atahite na thinjiri ngai aingi aria atahite. No the mamwiragwo muthamaki witu urotura tene na tene thiini wake meciria-ini make ni ndiciragia teririirie gutura uguo. Uingi wa ndeto ikimwagithia toro, no nake Ngai wa iguru akimuguriria maundu ma hitho maria matari hindi mategukinya nginya hariwe, nginya hari ruciaro rwake na nginya hari andu acio atahite, maria thinjiri ngai, maria thamaki ona maria mabururi. Bwana asifiwe sana. Ninyonaga ta mundu ungitugira muno ni uriganagirwo ni Ngai. Wabarare kiugo kia Ngai ni githiaga kiuranitwo na mundu angiambarara. Riu gwitugiria guko kwa muthamaki, gutugira guko kwa muthamaki, ukaruwe wa muthamaki ni ndiciragia ta mundu ngona tondu kiugo kia Ngai kiroiga atiriri ati ha uhoro waku we muthamaki uyu meciria maria magukinyiriire uri uriri. Tarora meciria maria magukinyagirira wi uriri. Tubanguraga mibango tukibanguraga na riria wakoma ri ukarikira ugeciria. Tareke ngwire no kuri muraika utumagirwo uri uriri wa gwiciria uru na wa gwiciria wega, tondu mandiko moigite kugwatwo ni kirumi ni aria makomaga magathugunda waganu mari o uriri. Uguo uriri ni uri maundu maguo, ni tugwiciria uhoro wa uriri wa kiroho no uriri wa kawaida. Tumenye atiriri uriri wa kawaida ukurehagira ki, uriri wa kiroho ukurehagira ki. Tarora uriri-ini wa muthamaki ri ukurorete kugerithia ngero, ukurorete kuninana, no riri ni gitanda kiu ukomagira. Ni agukoretwo ni maundu mambukirira na Danieli athengirie agithengia nginya kirumi kia muthamaki Nebukadnezaru, tondu mandiko moigite ni kunjira haria mari ati kugwatwo ni ndimuthomeire haha kugwatwo ni kirumi ni aria makomaga magathugunda waganu mari o uriri kai mari na haroi. Ati meciria uhoro wa gutunyana nyumba cia atumia ndigwa ni macitunyanaga, marathugunda maundu macio mari o uriri. Meciria gutunyana migunda matunyanaga na magathie nayo, maundu macio mamakinyagirira mari o uriri. Ndukaire kana uhuthie wone gitanda kia Nebukadnezaru tarikio kiari na mahitia ona we giaku kiana korwo kihana kia Nebukadnezaru, ugathugunda kugera ngero na ukagera ngero, ugathugunda kugarura kanitha na ukagarura. Bwana asifiwe sana.
ukiona we tariwe mutheru muno, ukiona we tariwe muthingu muno thi yothe. Gitanda-ini kiu wiciragiria maundu moru no kio kiari kia Nebukadnezaru. Ngai witu ni mwihokeku, Ngai witu ni muiguatha. Gitanda-ini kiu kia Nebukadnezaru nikio kirehage gikuo na gikarehe kirumi. Maundu macio rathugunda uri gwika ugiciria ni Ngai wa iguru ratungata, ni gikuo urareherera nyumba ya maituguo, ni muthiro urareherera nyumba ya thoguo, ni thina urareherera bururi. Urithiri wa Nebukadnezaru wari uriri ta ucio komagira, no gwathugundire ni ekuraga gwothe, araguri othe, Akalidei othe na andu aria othe ogi a bururi wa Babuloni, no gwathugundire. Na haro ya Ngai ingiamwambirie hau na ni ugwitikania nani ni twerwo ni Lucian Mika 2 kwambĩrĩria 1 nginya 2 eni niguo ni hau. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, onake ari rebo-ini ĩno ibuku rĩrĩa mũnabii ũyũ wa Ngai wetagwo Mika, na nĩ tũgũthoma ta njĩra nĩ namba cigana Lucy nigetha tũthomere andũ aya Ngai mathaa meho. Njĩra nĩ namba cigana ibuku-inĩ rĩa Gĩkũyũ, tondũ nĩ njũĩ wĩna rĩa Gĩthũngũ na rĩa Gĩkũyũ, na rĩa Gĩthweri nĩ njũĩ no megũka tũgũcira. Bwana asifiwe sana. Ũrĩrĩ-inĩ ũyũ wa Nebukadnezaru haro ya Ngai ĩngĩamwambirie hau gĩtanda-inĩ nĩ kũragana, tondũ Ngai witũ ti mũragani. Nĩ ndigagwo mũno andũ matũmanagĩra andũ moragwo nĩkĩ. Nĩ ndigagwo mũno andũ meriragĩria andũ makuĩte magaeke na ndwĩrĩa nyama cia mwĩrĩ ũcio ũkuĩte. Ona thũ yaku na ndamũkanirie ndũkanamĩhoere ĩkue, thũ yaku ndũkanamĩhoere ĩkue. Garurai ũhonokio, mũtigane na ũhonokio ũrĩa wa kũhurunja ũcio tũtigĩire Ago na Akalidei. Andũ arĩa makũrĩtwo matirĩ ũhonokio wa kũhurunja, andũ arĩa kũre nĩ Ngai matirĩ ũhonokio wa kũhurunja, ona matirĩ mbara-inĩ me thĩinĩ wayo. We nĩ ũreciria kwĩ mbara. Ngai witũ nĩ atũteithie. Atĩ nĩ 10:72 ona mũtiakĩndeithia kanguga ngũcoka na thutha andũ a Ngai. Nĩ ithuĩ ndwakĩona nĩ mwandeithia hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ona ndahumbũria. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika 2, nĩgetha wambe wone gĩtanda kĩa Nebukadnezaru ũritũ ũrĩa gĩakuĩte. Kaĩ andũ arĩa mathugundaga waganu na mageciria maũndũ moru marĩ o ũrĩrĩ mena haro-ĩ. Haro nĩ yaku na ũkoririe arogi, ũkoririe Akalidei. Haro nĩ yaku Nebukadnezaru igĩti itũ, wakoria ciana cia atumia mbara matoima nayo, na nĩwe wagire gũkoma. Nĩ kwenda ũnene, nĩ kwenda ũkaru. Bwana asifiwe sana. No umenye arĩ na andũ aingĩ, arĩ na ũgacĩru mũnene. No umenye ningĩ harĩ o handũ mũrũithe kana mũgendi witũ akiuga ũingĩ wa ndeto nĩ itũmaga mũndũ arote. Maũndũ macio mothe nĩ tũkũnyitithania ũhoro-inĩ wa kĩroto gĩkĩ kĩa Danieli, na hau nĩ ũkũnjĩra nĩ ha kũherethũarĩtie ũhoro ũcio. Ũingĩ wa ndeto nĩ ũtũmaga mũndũ arote. Ta thikĩrĩria wambe ũigue maũndũ marĩa mũnabii ũyũ wa Ngai aragia akoiga. Bwana asifiwe sana. Kaĩ andũ arĩa mathugundaga waganu na mageciria maũndũ moru marĩ o ũrĩrĩ mena haro-ĩ.
Rũcinĩ gwake arĩ nĩguo mahingagia ũndũ ũcio amu hinya wa kũwĩka menaguo. No haro ya Ngai ndĩthengaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguana. Ũcio nĩ Mika 2. Ngai witũ atũrane hamwe na inyuĩ. Mika Mũmoraciti. Na ndũmĩrĩri ĩno aneagwo yakoniĩ Samaria. Na Jerusalemu. Na no kũmwe mũndũ gwĩtwo Nebukadnezaru ekindĩrĩte. Tathikĩrĩria ũigue Mika 2 kamũraini kemwe. Hĩ! Kaĩ andũ arĩa mathugundaga waganu na mageciria maũndũ moru marĩ o ũrĩrĩ mena haro-ĩ. Rũcinĩ gwake arĩ nĩguo mahingagia ũndũ ũcio amu hinya wa kũwĩka menaguo. Nĩ atĩa mekaga nĩgetha haro ĩno ĩmakore? Nĩ waganu ũrĩkũ mathugundaga me gĩtanda-inĩ marĩ ũrĩrĩ? Ũguo ũrĩrĩ wĩna ũritũ wa kũũraga na gũtũũria. Haha ũrĩrĩ-inĩ ũyũ niho ũtunyani wambagĩrĩria, niho ũici wambagĩrĩria. Ona mũgũnda ũcio ũratunyire mũrũ wa nyũkwa kana mũrũ wa thoguo, wĩciragia maingĩ wĩ ũrĩrĩ rĩrĩa wĩhingĩrĩte wĩ wiki. Ona mũndũ gwĩtwo King Ahab aremwo nĩ gũtunyana mbothu mũgũnda, athire ũrĩrĩ agĩthiĩ gũthaithwo nĩ mũka. Nĩ Ahabu nĩ mũthuri ũmakagia mũno. Rĩu nginya ona no athaithĩirwo ngima ndangĩrĩa kana nyue. Kĩmũnyitoki ũcio ti mũthamaki ũyũ ndakaragia ũguo. Natua gũtuĩka mũndũrũme tuĩka mũndũrũme ki. Nĩ macani nĩ tũherĩire thĩinĩ wa ibuku rĩa Ecclesiastes. Ũingĩ wa ndeto nĩ ũtũmaga mũndũ arote. Maũndũ ma mothe Ngai nĩ egũtũteithia. Nĩ Ecclesiastes 5:7 nĩguo twĩrwo nĩ Mary Macharia Ngai akũrathime. Na nĩngenaga tũkĩaranĩria ũguo nĩ nyonaga ndiraruta wĩra wa tũhũ. Onawe ũkamenya ndũraruta wĩra wa tũhũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tathikĩrĩria ũigue nĩ haro ĩrĩkũ ĩrehagwo nĩ ũrĩrĩ. Meriragĩria mĩgũnda, haha ugai ameni, na makamĩtunyana marĩ o ũrĩrĩ. Meciria magoka, ona mũndũ ndarakoma nĩ gwĩciria, meciria marathiĩ ta thaa. Akerirĩria mũgũnda wa Nabothu akaũtunyana, na nĩgetha ũtunyane rĩ, gĩkuũ gĩkoneka. Andũ aya nĩ acori, meriragĩria ngari ciene na magacitunyana na magathiĩ nacio. Meriragĩria nyũmba na magathiĩ nacio. Na mahinyagĩrĩria mũndũ hamwe na andũ a nyũmba yake. O mwene nyũmba na ũgai wake ũkahatĩrĩrio. Atĩ meriragĩria mĩgũnda na makamĩtunyana. Maya nĩ maciaro ma gĩtanda, kana ũrĩrĩ tiguo gĩtanda. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. He mũndũ ũmwe ũranjĩrire ira nĩndĩrerirĩria tũcokerere ibuku rĩa Danieli, tondũ nĩrĩrikĩire nĩtũcinkĩte, nĩmanjire nĩtũrikĩrĩte wega kiugo-inĩ kĩu. Rĩu tũgũcoka twĩ fresh, tũigue maũndũ mangĩ maritũ. Aranjĩra nĩtũthomaga wega, Ngai akũrathime. Atĩ meriragĩria mĩgũnda. Mĩgũnda ĩno ĩrerirĩrio nĩ mũndũ wekũ ũrĩrĩ. Na thugundo cia gĩtanda nĩciũkaga kũhinga. Nĩkĩo rerwo wĩna haro.
no haro no ti ya mundu na mundu, ni haro yaku na Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ tuteithie. Laini ya gatatu ikoiga tondu ucio Jehova ekuga ũũ atiriri ni guthugunda ngathugunda ũru wa gũkĩrĩra mũhĩrĩga ũcio na mũtikahota gũthemia ngingo cianyu harĩ guo ona kana mũcoke gwĩtwara na mwĩkĩrĩro nĩ ũndũ matukũ maya nĩ ma mũtino. Tathikĩrĩriai uge wa Ngai witũ. Ngai ũyũ tũrathoma kiugo gĩake thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩake itheru. Ngai ũyũ twendete. Ngai ũyũ twendete na Ngai ũyũ tũiguagĩra tharĩ. Ngai ũyũ tũhotanagĩra aroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Mika 3. Na twĩna harĩa thĩinĩ wa Danieli 2:28 na 29 nĩgetha ũigue Danieli nĩ atarĩria mũthamaki ũhoro wa gĩtanda kĩu gĩake, ũrĩrĩ ũcio wake. Na gwĩciria rĩu nĩ wahingũka meciria na njĩra njariĩ twathoma ibuku rĩa Mika na twaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ecclesiastes 5:7 nĩ tũkũigua. Tondũ ũcio Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, nĩ gũthugunda ngũthugunda ũru wa gũkĩrĩra mũhĩrĩga ũcio. Mũhĩrĩga ũyũ ũkomaga ũgathugunda waganu ũrĩa ũrĩrĩ ũkagĩrĩrwo nĩ Ngai, ndũngĩhota we kũũkĩrĩra. Mũhĩrĩga ũyũ ũkomaga ũgathugunda gũtunyana makanitha ũrĩa ũrĩrĩ ndũngĩhota nĩ Ngai ũngĩũkĩrĩra. Mũhĩrĩga ũyũ ũkomaga ũgathugunda gwĩka maũndũ matarĩ ma kũgocithia Ngai, nĩ Ngai ũũkagĩrĩra. Atĩ na mũtikahota gũthemia ngingo cianyu harĩ guo ona kana mũcoke gwĩtwara na mwĩkĩrĩro. Kwĩ hĩndĩ mwĩkĩrĩro ũgũthira. Ona niĩ thĩinĩ wakwa njigue na nyite kwĩ hĩndĩ mwĩkĩrĩro ũgũthira. Kwĩ hĩndĩ thũmbĩ ĩno ĩgũthira tondũ tũraga mũtwe ũmwe tene na tene. No thũmbĩ ĩno ĩgĩthira rĩ, maũndũ ma mwĩkĩrĩro marĩa njĩkĩte nĩ marĩkũ? Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Atĩ na mũtikahota gũthemia ngingo cianyu harĩ guo ona kana mũcoke gwĩtwara na mwĩkĩrĩro nĩ ũndũ, haleluya, matukũ maya nĩ ma mũtino. Matukũ maya nĩmo Mwathani witũ oigire magakorwo na thĩna na kĩeha na maithori. Mũrata kuhĩrĩria wĩrirĩre Mwathani nĩgetha kũhonokie. Tondũ matukũ-inĩ ma mũtino Mwathani witũ oigire atĩ kwĩ hĩndĩ ĩgoka andũ othe mamenane na magĩe ũhoro wa ma. Rĩu mũndũ arahuria na hake, ona kana nĩ kanitha ũrahuria na hake ũinũkĩirie ciana, ũrahuria na haku ũinũkĩirie andũ anyu. No kanitha wa Ngai ti ũguo. Kanitha wa Ngai ti ũguo. Ũrahuria na haku ũinũkĩirie andũ anyu. Ngai nĩ atũteithie. Ngai nĩ atũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũrahuria na haku ũinũkĩirie tata wanyu, ũinũkĩirie mami wanyu. Ũthamaki wa mũtigairĩ Moi nĩguo kwandĩkanagwo mũndũ ũĩ wĩra na ũtoĩ aingĩragio industry-inĩ na agatigwo supervisor waku. Ũguo nĩguo nginya na kĩgongona-inĩ kĩa Ngai gĩtariĩ. Mũndũ mwĩte na ũtarĩ mwĩte, okorwo nĩ niĩ nganyita ihĩ cia maitũ ciothe ngacihingũrĩra makanitha, airĩtu a maitũ na matiũĩ rĩngĩ kũhunjia gwitũ nĩ kahakahanĩte makahingũrĩrwo
akorwo ithire muoyo ngamuhingurira kanitha, akorwo ndingũrie muoyo ngamweta Theophilus second generation. Ngai arotũteithie nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũhoro wa gũthoma ũrĩrĩ wa Nebukadnezaru ũkuĩte kĩ. Ũhoro ũcio ndũrĩ handũ hangĩ ũngĩwona tiga gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndaria ũtugi wa Ngai, ndaria ũũgĩ na ũmenyo wa Ngai, ndaria wĩhokeku wa Ngai. Mwathani tũrĩithie tondũ wĩ Ngai, tũrĩithie Mwathani. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ hinya waku na ũtorania waku. Nĩ thengiũ Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa mangĩruta sadaka kana arĩa mekũruta ona arĩa marutĩte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ othe marutaga indo ciao nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Ngai marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Aya marutaga na meciria mega na ngoro theru, ona aya mendete wĩra ũyũ matathũkĩtio meciria nĩ mũndũ, me guoko-inĩ gwaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao ngĩkwĩra matũrie no matungate. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ aromũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe, na hinya na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Thayũ na gĩkeno kĩa Ngai gĩkorwo kĩrĩ igũrũ rĩanyu. Mũgĩe na mũthenya mũrathime. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa mangũrĩire keki ya thigũkũ. Lois, God bless you. Wajahi, God bless you. Inyuothe Ngai amũrathime. Mũcene, God bless you. Ngai nĩ amwendete. Inyuothe ndihota kũmũgweta inyuothe, God bless you. Na Ngai amwĩke wega. Na ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani, na ndĩmwendete nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Mũtikĩgĩe na mũthenya mũrathime. Ũrĩa ũngĩ Ngai egũtũbangĩra kuma rĩu gũthiĩ na mbere rĩ, to tũgũgĩeterera. No tareke tũtũnganage haha, tũtuĩrie kĩrĩra na tũmenye ũrĩrĩ wa Nebukadnezaru ũkuĩte kĩ. O ũragani tu, no ihonokero nĩ rĩatonya gwake mũciĩ. God bless you. Bye bye. God bless you.
Theophilus TV, Murata wa Ngai.